Samuel Mathenge Mwaniki tiritwa rengihiuka kumenyekania andu muno no agwetaritwa Sammy Boy akenya ingi ni makuhiuka kumenya mwini uyu uri njata yake ya wini wa nyimbo cia kigoco ya shagararire muno makiria kuma mwaka wa 2014 uini wake ukioneka gwitikirika na ngumo yake igitamba muno na kigia na ritwa inene thiini wa bururi wa Mugikuyu maithoini ma Kenya Sammy Boy are o mwini wa kigoco no kuri mweri-ini wa March mwaka uyu wa 2022 mumemerekia wa Inoro TV ni we Simon Kibe aingirire njera-ini nene ya Naivasha ari na kamera na macini cia kuoya mohoro na akiuma akuwita uhoro uria wa makiria a Kenya aingi muno Sammy Boy ni mwoho wa njera ino na ni atuiriirwo gwitwo na ihitia ria wici wa kuhuthira hinya niguo robbery with violence agitaririe gitumi kiae kuri njera-ini ino Sammy augire ati we anyitirwo na indo cia wici ndeto ino ni yekiriirwo nganja ni ya Kenya amwe kuona ati korwo ni indo icio anyitirwo nacio ndangiatuiriirwo na ihitia ria wici nirio robbery with violence no agethitangirwo na kuiga indo cia wici na kwaga kuhura riboti niguo handling stolen property riu maratathi ma igoti uira uria wategemanirio igoti-ini itua ria igoti na mutaratara wa maundu matariirio igoti-ini nimo court proceedings ironania mwini uyu kwahoteka ndari o mwini wa kawaida no ni eingiranitie na wici wa kiahinya riu ceceni ya mwago wa Mugikuyu ni amukirite mamwe ma maratathi maria maronania ati mwena wa thitango ni wahotire kuonania ati Sammy Boy ari umwe wa mikora itandatu iria yatharikiire muthungu umwe mwena wa ngirigiri mbere ya ngumenyithitie uria igoti riahotire kunyitithania Sammy Boy na ngiru ino ya wici wa kiahinya ririkana gu subscribe na uhihinya gakengere ka notification niguo ndukanahitukwo ni video ona imwe riria yekirwo guku kwa mwago hwaini wa mweri ithathatu August mwaka-ini wa 2015 muthungu umwe wa kuma bururi wa ngeretha na famili yake ni matharikiirwo ni batoni ya mikora itandatu mucii kwao mwena wa Marewa Bush Ventures Camp girigiri Naikuru mikora ino yanyitire famili ino migwate gwa kahinda ka mathaa matandatu aria mari mucii uyu ni Christopher Edward Campbell mutumia wake Kristin Mary Campbell arata ao eri na thiumwe mu Kenya na mundu wa kuruga kindu thaa igiri kuringana na maratathi ma igoti nirio mikora ino itandatu yaingirire ithaite na mishinga mutheba wa assault rifles pistols na tuhio kuringana na DCI mikora ino ni yamenyete uria nyumba ino ihana kuona matiani na kahinda karitu kumenya kuria nyumba itiganite iri Kristin Campbell erire igoti ati mikora ino yaingirire riko na ikinyita migwate muruti wa wira utamburitwo ni igoti ta Benson Mwereria na ikimuoha moko na kanua Kristin akiuga atonyeri iko ateithie Benson kuruga na akinyitwo migwate kahinda ta kandagika 10 uguo mikore ni ahotete gucokanireria andu othe handu hamwe na ikamoha na mikwa ikamatunya thimo migathi na indo ciothe cia kwigemia undu wa kumakania ni ati mikore no yaturorire mutumia uria watungatagirwo ni nathi kuma gitanda-ini giake makimukururia na tiga ni guthaithwo mathaithirwo muno mutumia ucio ni angiakuire maratathi ma igoti marauga atiriri mikore ino ni yekirite mask na ona ni yageretie kwendia guoya ikiuga ati ni gikundi kia Al-Shabab kwa mathaa mangi mana ni moete indo ciothe cia bata nyumba-ini ino na makabokera ngari-ini cia famiri macokire magithie na andu a nyumba ino mamahingirite buti ya ngari na magicoka kumatiganiria barabara-ini na makigura ngari imwe maguru riu haha ni hohorori maabitha kuma rũhonge rwa DCI girigiri ni mahotire kũhithũria mĩtambo ya ũkinyanĩria na makĩhũnga mũruti ũmwe wa wĩra warĩ wa mũciĩ ũyũ na hau nĩho mahotire kũhithũria indo icio ciaiyĩtwo mũciĩ ũyũ indo ici cianyitirwo mwena wa Kino thikũ ithano thutha wa wĩici ũyũ indo ici ciakorirwo ngari-inĩ nini ihithĩtwo handũ na kũringana na ngathĩti ya Nation ngari ĩno yakomboretwo nĩ Sammy Boy thikũ ithatũ thutha wa wĩici ũyũ Sammy Boy akĩaria na Inoro TV augĩte atĩ anengerirwo indo ici aige no rĩu ũhoro nĩ umbũkĩte atĩ nĩwe wakomborete ngari ĩno kuma kũrĩ Sammy Ngũnjiri mwena wa Kino na akĩnengera na kopĩ ya kĩbandĩ gĩake erĩte Ngũnjiri atĩ arenda kũinũka kwao Nyĩrĩ no ndaigana gũcokia ngari ona thutha wa thikũ ithatũ ũndũ ũrĩa wamũmakirie mũno
acokire kuhurirwo thimu ate ngari yake ni yanyitwo na indo cia wici. Robert Mwangi Mureithi kana Keva, Elias Kireithi Gicoke, Paul Thoita Wachira na Anthony Ndaiga Wandu. Ona gutuika Sammy Boy erire forithi indo ici ciari cia Elias Kireithi uria ni wakwa onyiri. Riria erirwo aheane mundu umwe ungiuga mari nake handu hangi tiga hau uici-ini ndahotire kuheana. Kaingi igoti-ini riria mundu arakana ndari handu fulani ni eragwo aheane mundu ungiuga mari nake handu hangi. Ici nicio ciugo iria magistrate Biridari ahuthirire na negotiate. The said friend was never called to confirm. He never made any attempt to the Roo court to have the friend compelled to give his testimony. The burden was on him to show the items were not stolen. He failed to discharge that burden. Ona rĩtwa rĩrĩa aheanire Onesmus Karanja no rĩtwa rĩngĩ rĩa mũini Elias Kireithi ũrĩa manyitirwo nake. Kireithi nĩ mwĩkũĩrwo watũire ethagwo nĩ borithi kuma 2017 nginya 2019 na acokire kũrathwo ndathũkanĩrio-inĩ ya mĩcinga na borithi mwena wa Bruvari Nyeri kũrĩ mweri 10 wa October 2019. Mwena wake, Sami erire Simon Kibe, ate Karanja, akuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara. Kireithi moragirwo hamwe na Thoita, o cira ũgĩthiaga na mbere. Thoita nĩ akoretwo atiga gũthiĩ igoti-inĩ na akarũga bondi, na akarutĩrwo warrant nĩ igoti. Andũ ana arĩa manyitirwo mĩgwate hingo ya ũici ũyũ, nĩ mahotire gũtambũra Sammy Boy ta ũmwe wa mĩkora ĩtandatũ, ĩrĩa yamanyitĩte mĩgwate. Gũtambũrwo gũkũ nĩkuo gwatũmire judge amũikie njera. Ũmwe wa ekuĩrwo Anthony Ndaiga Wandu nĩ arekereirio nĩ igoti nĩ ũndũ wa wĩira kwaga gũkorwo ũrĩ mũiganu wa kũmũtuĩra na ũici wa kĩahinya. Itua rĩa gũtuĩra Sammy Boy gũitwo rĩarekereirio mweri 2 Dithemba 2021 kũringana na maratathi ma ituĩrwo kana judgment. Chief Magistrate Bidari augire atĩ nĩ aiganĩra na wĩira ũrĩa ũrutĩtwo igoti-inĩ na nĩ ũkinyanĩirie ikĩro cia gũtuĩra mũndũ gĩkuũ. Ici nĩcio ciugo iria ahũthĩrire. The case against the accused has been proven to the required standards. I find them guilty as charged and I'll convinced accordingly. Acio angĩ matuĩrirwo hamwe na Sammy Boy nĩ Robert Mwirigi Mureithi, Simon Mwangi Nguyai, Elias Kireithi na Paul Thoita ona gũtuĩka nĩ makuire hingo ya itua rĩrĩ ona ono matuĩrĩirwo gĩkuũ. Ririkana gũsubscribe ceceni-inĩ ĩno itũ nĩguo mohoro matigakũhĩtũkage. Gũkũ kwa mwaga tũgũkorwo twĩcemba gũkũrehera na kwanĩrĩra ndeto ici ona itahorete.